Nĩ mĩeri mĩnini tu thutha wa Dama Spears gũkorwo akĩrekereria ndeto ciao cia thĩinĩ na Muthee Kiengei through audio ĩrĩa akorirwo akĩ leak gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, na yakorirwo ĩgĩtarĩria ũrĩa ndũgũ yake na Kiengei ya kĩwendo yagĩtariĩ, o tũkĩmonaga magĩthiĩ na mbere na tabarĩra ciao cia kanitha ũyũ wa JCM. Rĩu kũragĩtuĩka atĩ Dama nĩwe warũgamagĩrĩra maũndũ maingĩ ma kĩbeca na marĩa mahotithagia magongona maya ma JCM gũkorwo magĩthiĩ na mbere, na koguo Dama gũkorwo akĩyengutia kũrĩa JCM nĩ gwatigire mwanya kana ithenya rĩa kĩbeca mwena ũyũ wa Kĩengei, na nĩkĩo kũragĩtuĩka atĩ ikũmbĩ rĩa JCM rĩtaragĩthiĩ ũrĩa kwagĩthiaga hau gabere. Maũndũ marĩa blogger Mwangi Mũthiora akorwo akiumbũrania makĩgiĩ ũrĩa mbeca rĩu iragĩtindĩka Kĩengei. Mwangi Mũthiora akorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri ĩno agĩtag Joseph Kang'ethe Nũngari akĩmwĩra kwani hamtoi fungu la kumi pale bypass, kuna mahali kumeshikana kidogo, kondoo za bypass mnaangusha bishofu why 900K tu ndio mmeshindwa kuchanga, alipe deni hadi ana divert simu. Kweli kuachwa na mama ako na kakitu ni kama kufutwa kazi. Receipts will land huku Studio B shortly. Na agĩkorwo agĩtag ũyũ Kang'arũ Ng'ang'a akĩmwĩra atĩ nĩ waigua ũhoro, I was here minding my own business, then boom, bishofu amecon mumama 900K, acha kaende kaende. Nĩ ũkuona receipts iria Mwangi Mũthiora athiĩ na mbere na kũrekereria cia kũ-allege atĩ Kĩengei nĩ athiĩte na mbere na gũkona andũ tũbeca, nĩ tondũ maũndũ maya megiĩ tũbeca nĩ maramũhinyĩrĩria mũno wona nĩ guoka kũran kanitha ũyũ wake wa JCM. No arĩa magĩkorwo makĩamũkĩra gacai gaka karekererio nĩ Mwangi Mũthiora monekana ta mageria gũtetera bishofu, makiuga atĩ bũrũri ũyũ ũrĩa uchumi ũkĩũmĩte gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na gathirĩ handũ, tondũ o mũndũ aragĩkomba nĩguo agerie gwĩkwamũra, na nĩ ũkuona ũrĩa aingĩ makĩgeria gũkorwo magĩtetera mũndũ gwĩtwo bishofu, no arĩa aingĩ magĩkorwo makiuga o no gacai magũkunda na matikwaria makĩria hau, tondũ no kwĩrorera magĩkundaga gacai. Make sure nĩ ũra turn on your notification, ũga subscribe nĩguo hingo ciothe ũkamũkagĩra video citũ ũrĩ wa mbere. Tũcemanie na our next one.